thini wa tabarira ya Damajero ni kerekari ya gatatu ria mururumo wa gukorwo tukirika thini wa Ndereti kiria turakorwo tugikirira riu gwa kaida gaka ni uria bururi wikarite na riu kumania haha with the truthful men ni ukajita Henry Kissinger Jitego jogwa joroge na nyawira ciandite wega tha igire hitukitie ndagika 12. My brother ni tuikarite tutekuonana na tutekwaraniria na ni ndatika tondu rucini rwa muthi mundu gwitwo Charles Munyui ni arikia gwikinya studio cia Muoroto FM mugambo wa ma. Charles Munyui ni oikaine muno ni mutaaramu wa maundu ma Mwathanire oro wa matuko. Good morning, my brother. Kwega muno. Kena na ukinya guku. Nituoranirwo. Nituoranirwo non drama. No igiguo te gukani ngena to ne menya ati. Exactly. So I'm happy to be here this morning. Tukiaria ndeto ici. Mundu wa nyumba. Tukiaria ma. Niguo andu aitu mahite. Tondu menya kai turaria ruthiumi ruria andu aitu maraigua. Na andu aitu ni ogi, andu aitu ni manyita maundu, na andu aitu ni moe kiria kego no korwo gigikika muturire-ini wao na maundu ni makonaine na mawira mao na maundu makoni na gucia ni tukwenda ona turanie urumwe witu ri tondu tutire tuora no by the right. To be honest, ona ukirora kija githurano kikirari andu marathire mwena umwe kiu kiari ho kiu kia mbere mari mwena umwe mwena wa kiu kingi mari mwena umwe mwena wa kibaki ko rito maturite me kindu kimwe. All we need to know is tugithiru itena riri ringiri ningi tuthiite turorete na njira iriku na tutikiri andu akuga tute miaka 5 hivi tugukona miaka 5 tugatwarana nayo twakinya haria ningi tukwerera ingi 5 tuthiite so I'm happy to be here. Thank you and welcome my brother. Ni ndakena muno gukuona na nigetha tunyite ndeto iria turi ho ni ramenya muthenya wa muthi ni muthenya wa keri wa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio no nigetha tukinye twi hau Munyui no nyende gucokia thutha hanini uhoro wigie githurano uria giathire otogwa wagweta nderaga andu kaingi ni ngamenya ni menyaga ni tukaria na mugambo mona niguo andu mekire no ni kurakinya handu ukaigwa ti theru kuna uhoro wigie githurano uria giathire ni kuria andu ndeto yo itari ya maingira thiini na itari ya moka wega na makinya macio tukinyukitie nginya kaida-ini gaka ugakora bado kuri ona migambo iroga tutire hamwe ona ani ni nyambe jugi atiri ni kuririkana ni ndakiri mwena uri ugi. Exactly. Ni support the president Uhuru Kenyatta for quite a while miaka wikenda toto hegesa ni guka githurano gia kiamba right ni ona ndaharirie kinya ngwira ngatuika soni nayo tondu ndo tigiti no wakwa irekano itirete no ni ngihungura ringi kora tigiti ura uma wakwa ri yariririe kiama miaka 10 ri kenda tuge kenda ri wakineo mundu uma last week kana the other week wena ngatana kwa tigiti thiku 10 no warehete mweri muno warehete deputy president wa hindi ora his excellency the president yo muthi kiamba na makeria maundu maingi muno nyamaga BBI can wait na maira marathondekwo na magiturumia muno no mundu uyu no wahirwo tigiti a month later his excellency mundu etagwo kwina ngahuruka God rest his soul riu akiona siasa ni gwikora so nini supportete muno for very long time na gwatiriri the thing is githurano ni giekikire wa Njoroge na ndungiuga tondu hani ndeto ino ni gukona bearing na maundu maria tugukiaria ati gutire mundu ngirugama umuthi na confidence auge ati commission aria mari ho atandatu na chairman wa commission ati president ura iho thaici ni ari na kanya ga gukorwo agicagura no waikira ndicio mugwaji ndungi convince umuthi ati president uria wiho thaici ndio ari deputy president na maundu maria namo ati he andu okire gukorwo na commission acio kumekirira. Number 2, na this is the law ugithoma uhoro wa watho uria ukonaine na uhoro wa commission ya ithurano mieri 6 githurano gitigarite 6 kana commission na term yake githira 6 months 2 riria gigathira term yake ri kana chairman ri president ni akoragwo na hinya wa constitute selection panel no rori no muthi tukitutanaima right na hinya wa constitute selection panel which means so long as no ramenya riria mundu akaima wira tondu tukulita ni kuma ni tamu ni athira na gucira chapukati ya githame January ugicoka meri 6 thutha president Uhuru Kenyatta ni ari na hinya wa gucagura selection panel na he commissioner na he chairman aremeta go designate ati metereire mundu agoke ainuke no rumugikariro gitini andu igana
So the opportunity to constitute kana kuongerera commission na yariho. How it did not materialize, nobody knows. Ni unajigwa tha ici tukirwa ati anga mundu participate gukanga panel anga gwika ati anga kurehe commission agarigwa atiriri, you had a chance. Ndio president wariho na Raila Odinga mari kindu kimwe. They had a very good opportunity. Ukona chairman da commission aigana. They did not do it. Ugatiriri. Ithurano kitu ni gikirwo njoguri. To problem ira tukoragwo nayo ni kuregera handu hamwe. Utuikati ithino mwaka mundu a control commission. Na commission ni commissioners. Atuwe no mwako memenya na maritwa na maima kuna matwaroko. Na we player thini wa muthako riku. Na twageragia kuma hau ni uririkana ciama nicio ciarehaga andu aya. Ugakona commissioner waku woka. Ugakona uri ungi woka. No vote hari ari ona ndwe handura mu consider. Na nikio rona turegeire hau ati ni ndirenda commissioner aria meguikarira itinji meko. Now this good example ya His Excellency William Ruto ati we ndari na commission no. But today he is the president. Dogikiwa ati ni influence ile judiciary ati no gutuika judge wa Supreme Court. They declared ni agicinda githurano. I think let us be honest with one another. Natoro worry with the Lord, we very very humble. Kuga ati akurwe ni ekiri oguri. What stops mundu ngiguka ona ate kumenya tondu na aria makirwa mona wanja kwa ndinde igwa kigona kenenda guheo konti wa commissioner. Muthuri ugwetwo Ryogeruga ma muthuri amana makiruga makinya iria na aria ndinde igwa mundu akiuga naenda kuheo commissioner wake. No andu ayeriri ati no mahaka aria meiga iguru ri ati muna enda control process ya commission, how we populate the commission. Gauga nitukwenda twicirie njugwa njoro ya tiriri inde twana BBI ni twasainire signatures. Tugisaina na igitikirika ni IPC nayo yari ya constitutional process ya gucenjia katiba. No waikaraga gwaku thimu-ini ugasaina nyamu as long as you are registered as a voter na igathi na igitikirika tondu yo tiyo yakitumire BBI rugamio. Twina andu maita matatu maria meho registered voters register voters na vote kono to deploy the right technology. Tweherio uhoro wa control ati ni commission ori kukuga atia na githurano giguka atia. Why don't we think bigger to really this thing of commission na kiri? Why don't we andu aria magitiga guja taru andu aria methimu-ini ni igana andu aria mundu na gathimu gake gasimu kandi gake ugitara omo gukora ni million 40 kindu andu acio the no mahono guko tondu the assumption is over 18 years magono gukorwo mundu akivote na aka register hari ari uta register ka verify mundu akavotera hari at least wako we register. Let us deploy the right technology. We might not rush there, but to give you direction niyo ni gukora ni weheria human control ya ithurano. Now that is the thinking we should be having, as opposed to this thinking yati no makastoka na thutha tuikare haria twari ni commissioner dina ritheini dina judge ya gukwata tu dina kiguku dina kiria kinga. And I think if we think differently tugie na solution tondu maundu ma thina ule na mojogu ni ati matina solution. Andu mena mathina maingi muno na ni uraria mathina maku na ni uramuga no morio what exactly is the solution. Na solution ni ndegakorwo personalized ati ni ya mundu umwe iko ni solution ya mukenya wothe handuri ona wewe ungenda kurugama president ri ungenda kurugama MP ri ungenda kurugama MCA ni uraigwa we comfortable na mwikiro wa maundu tondu andu mathondeka kuri iguru no kwagirwo no kumaka iki MCA ndwagirwo no kumaka we MC ati ona we atirire process ira ahuthirwo ri na andu aria me haha ri they are referees na mukita hau matateithiririo gutinde ku mugongo ni mundu. And I think if we go that thinking na tikuga andu matina mathina ma muturire majogwa njoro there is a lot of issues out there. Andu ni ahutu andu ni mane haru andu ni ekite, but we must find solutions to those issues tweheretie maundu maria maratucokia na thuthangi. But I think that is where we must go. Bururi ni ukoretwo wina mirurungano na bururi muthenya wa muthenya muthenya wa kero wa mirurungano na tukiambiriria uhoro wigie mirurungano ni kwari itumi iria ciatumaga ngwataniro Azimio muge ni tutigwitikira maundu maya mataroretwo sava ni ciagwetagwo muno ni kwagwetagwo uhoro wigie commissioners IEBC na uhoro wigie cost of living kana thogora wa muturire. We ukirora haria mari ni urona ti theru kuna kiria marakinyira na mirurungano iria iretio ni ya gukorwo ikirugamirira the good of the country kana hari undu wa obinafsi weingirite thiini wa atongoria itu aria marugane tururungane. Gwicirio no kirurunganaga ri na ni mane katiba ni wetikirite kururungana unarmed kana utari na kindu ya ukihat mundu na
peaceably. Yoki ni kuga wina thayo. Oroka wina thayo. And I'll give you an example. The other day, His Excellency Raila Odinga nera Nairobi CBD. Ari kuwe wika narari araji narari dia. Ado marari ingi muno. Narathi rokirio ni nyumba cicio. No ndinaigua andu haikio higa kana hekatia hafuju. Ndeto yaririe hau ri communication yari njega muno tondu nonania na andu. Iyo niyo angiapikire ugi atiriri andu aya maugo. Tondu kire kina bata ti guthukiria mundu ucio property yake. Ni gukorwo we nonania atiri andu aria megukite hau ngiri ĩmwe kana 500 ni mehena mundu marageria kuga. No tugicoka hau njogu ajurie atiri. Number 1, ni kurari na issue ya bill kana Finance Act. No longer a bill, it's an act of parliament. So ni say no, the president, he extended to it. Nera challenge we got in. A challenge we got in by way of a petition na application. Application yara succeed. To the extent at the bill watho ni rabide kurugamio kuthika. Kinya nyamuno thikiririo ni jaji na magirei watatu mathikiririe na magithi na mbere na ciugo kinya hari ugwitwikira no wakiro na njira ya yagiririo. Na the fact that nira succeed na njira iyo ri ndiwici ahead ungi urafatarika gutaririka no watho ri na ndugiko no ndwi na hinya wake watho utathiite mutaratara uria wagiriire kwa ikono wakinya hau ri na igoti ni riingirira ndeto iyo ri umenye mbunge no uthondekaga watho no gutire mundu ungi uthondekaga watho mbunge ndaiga wa county na wa national government eri mathondeka watho wathondekwo kaneo executive ni yakurutithia watho wira kumanagia na hau kugiya na dispute andu aria mena hinya wa interpret kana kuga gutigithukania andu aya ni judiciary na ngwiciria riu ni hondetwe weri ngona korwo ndeto no ire kwethi na mbere na njira ya yagirire ri na if anything maundu maria marizetwo hau ni harakinya handu kinya application igetikirio ri niki kiratuma andu mecirie hiyo na petition iyo nyene in full igatuika ni succeed and even anything ora preempt ni kina ndeto ikiri kuri yagire ni gukorwo na act ya parliament ni iratuika bado ni rogera uhoro wa muturire wa thogora wa muturire na maundu maria mangi makirora ni indo ciina goro njogu maundu mena goro kwanza ni kiria kirandakaria ni thitima tondu he undu urekira token wekira token kinya kamacini kau gaku gakagia matharau akajia kugamba utari urauma hau akwira nduri ureka ugacoka ha ni ono nacoka kuraka itanekera nyamu yagirwo akwa ni yetikire no ni karakwira utige wana ni mathogora wiho maundu macio meho but what kind of a solution are you offering mundu cio tontweka maundu maya mothe twameka solution here panga tatu njogu ukirora maundu maria twaragia uhoro wa mukinya wa devolution kinya maundu macio makonainie na public participation maybe ni wakati article 10 national values and principles of governance hayo ndio ikiritwo hau witagwo patriotism na kwenda bururi tikuga ni wendete mutongoria waku by the way let us be honest kuga ni wendete bururi waku there is a big difference between kwenda bururi waku na kwenda atongoria uria wina kana mutongoria uria winake and I think if we get there ni ukumenya ati rimwe ni wikaga maundu na ni urugama na musimamo not because ni urenda Njoroge kana wenda Kimani kana wenda MCA waku no ndungi ukirothi uguthukie kirathi arakirira ya nathari ati tondu we ni uraigua ni we ndumwendete kana wina thina uyu kana uri ungi guci andu nimekwenda matuike patriotic mamenye uhoro wa patriotism ikwirwo kana kuhurwo kana gutindikwo ni kwenda bururi waku kinyoka rugama naguo maundu ma turaria uhoro wa mwa cost of living jogu ni tuwe ino ni process na ni ka process kanini na no maka karikuruka even if igiko cost of living ni bururi na wewe urenda kuonania ni ugameharurukia ri na kwi maundu meri matare kuri wagwo ni kwirira ndeto no ukaririo nduka mena no ndamwiraga ndi mumenye mugake kura hindi no ngireka atia tondu wagiria taruira na iragugia na example na iro fidigo cia he parking irari wira amatao ni maria magi mwana waku no amurira thukunda na thiru na no ari hafithi ndo acokerio haya gutiri mundu rekirie vetro athie kuria guthie tondu raikara hakuhi na hario koguo mundu mwendi ya vetro nake ni athie hathara maundu maingi makoneka magucanitie kinya mama mboga na mundu wa boda boda we CBD o ina iro dano na kabira ciringi tondu andu matina travel riu no mirore we wone politically no ngirora economically andu aria marafetu ti thirikari ni raia mundu as an individual
wici ntu kwenda grievances icio tondu cio na itikwaga ukorwo na mutaratara mwega urakinyiriria ndeto utegutucokia na thutha makiria ma haria turi. And I think if you look at it that way, turani atiriri saba, for example, commission ni commissioners. That is number one. Utari na commissioners utiri na IBC commission na gwiciria haha ni ho ndetwe until tugie na commissioners na mutaratara wa mbere wa gwikira commissioners ni selection panel ati ne ndwari kume gwikara hau na ni ndi uria gugathi tondu njigua ni kule selection panel ikiri ho na no iraruta wira. Exactly. I don't know how we'll navigate that aspect of that issue tondu mari ho na ni mararuta wira. Now matuhe commissioners makingira ri magitwire niyo tondu policy decision ni yothe ya IBC ni ya commissioners no magitwira ra mareka. That's number two. Igotirire inene thaici njogu he muderi ndairo tondu arugamite githurano kahinda keho kia banda kura mbere ya hindi no ndiratunyirwo tiwika wega kira muthuri undu murata wakwa ni ndirairo ni koinange nyaranjire agitheka kijuria uraiya go wiku uraiya go gikate tondu ni manira iyo we ureka gate na akijira kuiyari akiro strategy ya githurano na ndirego go with a lot of humility kai kwira ati ndimo munne amenyaga ati he andu tana twarithio wega kana no atwarithio wega kana uria gwathie no ithurano ri process ni ati ni kiatangathwo ni ga challenge igoti riria rikoro na nyamu itagwo original and exclusive jurisdiction ati igoti gutiri ringi Supreme Court ni etuaga cira ukonaine na ithurano cia president na gutiri igoti ringi ungithie kuririo ono gikona evidence hanade ndigucia he kundu kungi ungithie ugatiru na evidence dronire hana tari tondu horo no weka atia no warika. There was that opportunity ya ku present the dotation cio the turari horo wacio na iro wotirikio na ugutigwo koloni no jurio no tume hau no kone agenda ukidrive andu towards the next so many years but the bottom line is aikoro igotirira tutwite nirio na tukarie hinya tukogane nire igoti tondu ukithoma article 1 of the constitution you got all sovereign authority belongs to the people na authority or ni judicial, executive na legislative. Ugo mahinya mothe maria makoreire kwandika watho kurithia watho ucio wira na horo wa interpret watho no araia na raia ri no erutire wira ucio yo nyene kana we mundu withagurite akirute wira uriku tu jaji ucio ndakona hinya wake na nikio ona ndakora ona mucinga ona agigutwira ugaitwo ndigucia ni rwakwa jaji na ruhiu na mucinga no kwandika uguo kuga ati we wagu no gukorwo wikamiti my friend kumanagia na gukorwo kamiti na uguo gwikara miaka 3 gwaikara 3 no ni gukini mutaratara ringi wa good conduct no gugituika na mutigo mega na hinya ucio no amuragia tondu wa muheire muraia no acenjie katiba na acenjie mawatho ugenda kweherahereria hinya no ratwarithia wega gakiuga hinya ucio wina andu acio jaji acio ri kinya Supreme Court no witu ti wao so I can make decision hiyo no amuraia no makamuraia kiatia amion gakiuga ni tukwenda tuuria ati maundu ma turaria ri do we really have the solution kana kwigwatia turenyithania namo niguo tu propagate siasa citu iga twago no propagate na this is not about ati urugamaga na murugamo uriku kana we wa mwana uriku tondu na wakenya nzire mahanire ati ukorwo we no ndurauga ri mamba kwamba kumenya kurura we uraigwa uguo tondu we mwana uriku ona heki uingiwa haja uigwa ndo mahura thimu makura we mundu ucio kwanza murute studio aratwarithia ndeto na njira yake atia nitukwenda tukinya handu turugame ta Kenya turania ati the truth is the truth, facts are facts na they are stubborn na tutangirugama na principles tugia atiriri hi bururi ri ti kwega no guthukia bururi makiria ri na kurugamia mwekero wa maundu tio solution. The solution is there nayo no ni yetho itio koroni ya muthembo tuikare thi twaranirie o ta uria ni ndirona ngatheti muthenya wa muthi ciandikire kuma kiganda-ini kimwe ati let's save our country. Catholic bishops dini ingĩ itiganĩte nginya itheramu makĩra Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga kaini chini muongee. Nĩ ũrona ta harĩ umithio ngiumana na mĩario ĩno gatagatĩ ka Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila o harĩa Mheshimiwa Ruto aroigire angĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ Kenya macio nĩ ngwaria no ũhoro wĩgiĩ kũgayana mahinya hapana. Na ndĩrona ngenia nĩ atĩ ona Raila onake arauga ndarenda nuthu mũgate ni ndiye thina wiha tondu riri president arauga ndikuheana nuthu mũgate ati ona nduka-inĩ ndwendagio nuthu mũgate thikũ ici rĩu tene njathia ũkagũra nuthu mũgate no ngwĩcia kuma ũhoro wa slice wongerereka tondu hei mũndũ ũcio ekuga igetinĩria mũnene nuthu mũgate tigenda nake ona iga ndigũkũhe nuthu mũgate na tũtiakĩiguithania ũguo thina wiha
aya number 1 mĩario ĩno rĩ no mũhaka mĩario ĩkorwo structured tondũ ĩkorwo nĩ mĩario tũraria ũhoro wa you know wahe mũndũ wĩra rĩ hena mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ nĩ he mũndũ ũragĩrĩirwo kũmũra na ngũcio nĩyo thirikari ĩngĩkorwo ĩthaka mũno tondũ andũ aya rĩu nĩ antagonists nĩ he mũndũ wĩ mwena ũrĩa ũrarana nĩ thirikari na he mwena ũyũ mũng'ethanĩro ũrorete thirikari ĩreka atĩa me am a believer atĩ no mũhaka gũkorwo na office ya official opposition leader mũndũ ũrĩa wĩna kura iria second largest thĩinĩ wa bũrũri na nĩkĩo one of the reasons twendaga BBI yarĩ njega nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na functional office ũndũ arokĩra agĩciragia ũrĩa angĩtuĩka president tondũ mũndũ ũcio ndokĩraga atĩ agĩciria ũrĩa gũgũtua president kana ũrĩa gũgũkenia but nĩ gũkorwo rĩrĩ office ĩyo office nĩ kĩgĩa na mawatho tondũ ũyũ kana kĩwatho koguo nĩ gũkorwo ĩ guided atĩ he maũndũ ũngĩka na he maũndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩka koguo no tũkorwo na office ĩyo na ti mũndũ ũrĩa wĩho not necessarily although no ĩgĩcokio na thutha retrospectively tũkiuge tũkwanjia gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho koguo ũrĩa wagĩũkire atĩa aikarĩre no office ĩyo ĩngĩthondekwo for posterity nĩ ũndũ wa future no ĩthondekwo na andũ moke maikarĩre office ĩyo na marore ũgakorwo kinya na shadow cabinet wa finance wewe iga finance wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na budget ihana ũũ waiga finance bill ĩkoragwo ihana ũũ waiga maũndũ maya makonainio waiga mũtũ niĩ na niĩ ndĩ na ũyũ horo wa mathomo rĩ twĩna macogu arauga ũũ na niĩ ndĩ minister shadow minister wa mathomo ndĩrauga kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũũ raia ĩgathikĩrĩria na nĩ ũkuona kinya thirikari nĩ kũ-adopt maũndũ mamwe me hau tondũ nĩ mara make sense no kwaranĩria gũtarĩ na structure kũu no kuga harĩ ũndũ ũngĩ wĩho ũtarenda kwĩrwo raia tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũrania atĩrĩ twaikara thĩ tũkĩaranĩria tũraria ũhoro wa kĩ exactly nĩ atĩa tũraria ũhoro waguo tũraria ũhoro wa gũ-constitute IEBC na by the way mũtaratara wa gũ-constitute IEBC nĩ wathiĩte ũrĩa wagĩrĩire tondũ it's a constitutional process watho wakĩhũthĩka in fact kĩrĩa gĩacenjirie na constitution ya IEBC haha thutha-inĩ tigo amendment ĩrĩa yekirwo ĩtongoretio nĩ Kimani wa Ichung'wah ya gũcenjia nĩ amagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikarĩra panel ĩyo rĩ but ultimately the commission ũrĩa ũgoka no agakorwo arĩ na magakorwo marĩ acio atandatũ na chairman ũmwe kwaranĩria gũkũ rĩ gũtigakorwo kwĩ ambiguous tondũ na Mũkenya nĩ arenda gũkorwo part ya discussion ĩno na nĩ mwamũ excite akĩmenya atĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigua ũrĩa mũrerana na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ andũ aya matiaranagĩria mũndũ wa nyũmba it is only maranagĩria rĩngĩ ũgatuĩka na niĩ nĩ ũkũnyona tondũ handũ etĩkĩra I think there is a discussion going on it's only that Mũkenya no ende kũigua he mũndũ ũteng'agĩra kwĩra Kenya ũkaire andũ no makamanĩria to me this discussion needs to be structured na ĩkorwo rĩrĩ ĩrateithia Mũkenya na njĩra ĩrĩkũ nĩ maũndũ maya marĩkũ tũraria ũhoro wa mũtũroka gũikara thĩ twarĩrĩrie makonainie na ndeto ĩrĩkũ nĩ maũndũ mangĩkĩka kana nĩ maũndũ matangĩkĩka na megũtũteithia na njĩra ĩrĩkũ na megũtũhonokeria na njĩra ĩrĩkũ because at the end of the day the buck stops with the president mũtũrĩre waritũha nĩwe there is no discussion about other things nĩwe maũndũ marĩa gũthiĩ ũrĩa magĩrĩire nĩwe na nĩwe Mũkenya we ũrĩa ndarĩ raithi gũkenia by the way koguo maũndũ marĩa kwagĩra nĩwe I waste 1 day I waste 2 days I waste 3 days ate gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire he handũ hagakinya andũ mamwĩre mũthuri ũyũ haha tinathiĩ ũrahagĩrĩire so he knows and he appreciates atĩ wĩra ũyũ no mũhaka ũrutwo na opposition nĩ wĩra wayo kuona kana bill ta yathondekwo mwana ndĩnakenia andũ na ndũgathake na watho judiciary nayo yetereire mbeca oro icio no nĩ raiga twambe tũrũgamie handũ kuonania ona judiciary nayo nĩ ĩraruta wĩra na njĩra yagĩrĩire tondũ bici irarĩizwo rĩ ona judiciary ĩrĩ ona stake handũ haha no nona mabũrũri institutions citũ nĩ iraruta wĩra ũguo tũngĩona ũguo tũkagĩa na ngoro njega tũkuga atĩrĩrĩ then why don't we have this feeling atĩ nĩ gũkwagĩra na twĩtĩkie na tũreke mũno Kenya reke okire athiĩ arute wĩra and I think nĩ twĩkũruta wĩra njũgwa nĩ twendete wĩra in fact tiga wĩra ohagaga nĩ twendete wĩra wĩ mũru wĩ mũritũ wĩ mwega wĩ mũthaka ũhana atĩa ithuĩ nĩ tũkĩraga tũkaruta wĩra yes wario ũhoro wĩgiĩ structured kana mĩario ĩrĩa ĩgũkorwo ĩtabarĩirwo na njĩra njega tũrarĩ na mĩario ĩyo ĩrĩa tũroigaga nĩ bipartisan arĩa tũkũhũthĩra mbunge no kũroka iremithio nginya kũrakinya nginya irreducible minimums nĩ ũrona nĩ njĩra ĩrĩkũ we tondũ ũkĩrĩ mũtaaramu wa maũndũ maya ma mwathanĩre nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩrũmĩrĩrwo nĩgetha gũkorwo kwĩna mĩario structured ĩrĩa ĩkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Mũkenya Usia mĩario structured no makaringo bunge tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ executive nĩ wĩra rutithagia watho ũrĩa woneka no maũndũ mothe mena hinya wa watho
na no nyende thome article 94 ya katiba undu wothe wina hinya wa kiwatho andu arĩa mena hinya wa kũruta wĩra ũcio nĩ mbunge na mawatho mothe no mũhaka makorwo maimanĩte na mbunge institution yothe kana organization kana mũndũ ũrauga nĩ declare ũndũ kũnainie na wĩna hinya wa kĩwatho no mũhaka ũriuma mbunge. And I think that is the beauty about our constitution. Na twagĩrĩirwo nĩ gũkena. The beauty about that again nĩ atĩ this is your peer, this is your colleague. Andũ no ona makinyua cai magĩthekanagia hata nĩ ũrĩa marora mokĩte studio haha marĩ erĩ haha mwena wa mũndũ wa mwena ũyũ na mwena ũngĩ mathekaga makarĩkia. Ũguo andũ acio they are friends. Andũ acio nĩ maramenya haha ti hega na ona kamera ihoretio nĩ meranaga no kaĩ haha tirathiĩ. Exactly. Kana tiguo na nĩ maiguaga ũguo na korwo no mũrekondi ũrĩa marauga rĩ mũtwĩre no tũmake mũno. The thing is andũ aya no maikare thĩ na merane atĩrĩrĩ haha nĩho kĩratũhinyĩra. Nituike maundu maya na maria mangĩ na Mũkenya nake arehwo into the picture niguo understand atĩrĩrĩ nĩ mũgate ũragaya no ũyũ na mĩaka 5 ĩrarĩho twerirwo mũgate nĩguo wathũkia biũ mũthenya ũrĩa wagayanirwo maita merĩ nĩho harehire thĩna. Mũkenya erwo atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũrarora na njĩra nene rĩ makonainie na ũhoro ũyũ na ũrĩa ũngĩ na niĩ no nyende na gũthio kũu ona mbunge ĩyo tũcenjie handũ hakuga nĩ ũhoro wa commission tuge atĩrĩrĩ nĩ tũiga nĩ IBC nĩ kũheo hinya wa kũdeploy technology ĩrĩa yagĩrĩire. Njũkũria atĩrĩrĩ ballot citũ nĩcio cigorwo gwĩciria thĩ yothe ndigwĩciria gwĩ kũndũ ballot cigorwo no mbeca tũthondekagĩra Kenya no ballot no mũhaka twethe tũbũrũri ũtarĩ waigua tũbũrũri na ũgatuĩka nyamũ irarehwo na tũbagi ingĩ irarehwo na bikibiki ingĩ irarorio na mkokoteni anga iroretio IBC nĩ citũ ciumĩte mabũrũri ũtarĩ waigua we no mbia tũrathondekera handela rũ na ndigwĩciria nĩ rwagera hau na ngari yaku njogu na nĩ njo yaku nĩ nene gũkĩra kahinda gakwa ukaiga reke nyingire handũ reka no nyone 200,000 kana milioni 1 gwĩte haha nja ĩgũthondeka guoĩ nyone mũndũ raima nacio anjikirie ngari-inĩ no ballot no mũhaka tũthiũrũrũke thĩ ng'ima tũgĩgoka nacio. We have very expensive elections for no reason tondũ we have refused to move on like other countries na nĩ matikuga atĩ gũtikũgeria kũgĩa na waganu no thaa ici nĩ ũrokĩra ũgatũma mbia na mũtaratara wa M-Pesa na ndigakĩmenderia no nĩ ma-advertise igũrũ nĩ ũratũma mbia na igathiĩ kũrĩa irenda na ciaga gũthiĩ nĩ ũkũmenya itinathiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũkwendaga na ũga complain na aga gũcokia agathiĩ igoti-inĩ na akorwo. So it means we have proper technology ĩngĩ deploy na kũrĩa thiĩ kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na yaga gũthiĩ tũkamenya ndĩnathiĩ kũrĩa yagĩrĩire. Why don't we have such discussions? She structured tuciĩkĩre thĩinĩ wa watho na tuge rĩu gĩthurano gĩkĩroka rĩ twĩharĩrie tene twahĩka na njĩra ĩno andũ arĩa mehona andũ marathiĩ manyihĩte na marathiĩ maikĩtie kura rĩ nĩ tondũ twĩna generation ĩho ĩtarĩ ra connect na ithuĩ no ithuĩ tũregeirio harĩa hatene atĩ no mwaka ũkĩre tene na ũthiĩ ware raini na urĩrwo na ũkue gĩtheri nĩguo atĩ ũrĩikia kura. And I think those are the things we need to change. Korwo nĩ discussion tĩyo ĩragĩa rĩ na ĩkorwo structured atĩ nĩ yagĩa hinya wa kĩwatho na nĩkĩo ndaiga I think ultimately tũrĩkorwo tũrĩ o mbunge tondũ mĩario ĩno ĩngĩ ona ĩngĩario ona rĩrĩa anario nĩ arĩkũ ĩcokaga oro mbunge nĩguo ĩheo hinya wa kĩwatho. Atiguo tuonaga gũtirĩ ũndũ ũrĩhĩtũka na ũtuĩke nĩ wahũrutithio wĩra ũtarĩ na hinya wa kĩwatho hinya ũrĩa ũhetwo mbunge peke yake. So andũ acio makĩamanĩrĩria discussion ona nĩ aratari na nĩ mũwaine na nĩ amarika mamwe igĩrĩ gwĩciria no tũkorwo twĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere na tũtekũmera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ moĩ issues iria areka atĩ no maũndũ marĩa matangĩteithia rĩ tũmeherie. These are extraneous issues. They could be important but in terms of mũtaratara ũrĩa tũraria ũhoro wa ndũrĩ ho. Akorwo nĩ cost of living no ikire advocacy ukoga niĩ ndakorwo haha ndona mũgate ũraima ũkerwo mũgate ũraima ciringi 10 ũkaiga andũ arainĩ kũrekwo atĩ tũkaranĩria kinya tũkorania ũgũka mbeca icio nĩkĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kuona moving forward niĩ ndĩronire mboga rĩu itirĩ na goro no kĩũria nĩ rĩrĩ tondũ twaigĩte itirĩ na goro rĩ nĩkĩ tũreka ta thirikari nĩguo mboga itiga farmer nake ndagagĩtuĩke nĩ hathara rathiĩ. And those are the discussions we are supposed to have tondũ rĩrĩa ũraiga mboga rĩu nĩ ciringi 2 umenye he mũndũ raturia ngoro he mũndũ ratheca kĩmindo we Nyandarũa mũtheca kĩmindo kĩanda kũmwĩra rĩu nĩ gwathũka. So we need to have these structured discussions na igerere kũrĩa kwagĩrĩire nĩguo igĩe na hinya ũrĩa wagĩrĩire itikanacoke gũtuĩka no tũmĩario twarĩ na tuo njogu. Yes. Ndereti nĩ nyitire thinga mũno mwĩcimu ona tũgĩcoka thutha he kĩũria na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrahinga Kenya ingĩ mũno makauga thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ tũraheagwo ũhoro wĩgĩmaine na subsidy
Ndagĩtarĩ William Ruto ya thirikari akiuga and especially ũhoro wa subsidy ya maguta akiuga tondũ maraguna andũ atarĩ nĩ acokio 18% kana the 16% kuma the 8%. Ndona nginyagia ngathĩti-inĩ atongoria kanitha wa Catholic makiuga atĩ ũhoro wa ngarama kana percentage ya maguta ya becokio thĩ na thirikari nĩ ĩrauga ndĩngĩhota. Mũkenya nĩ araga ku understand thirikari ĩraremwo nĩkĩ na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ ho nĩ ĩrahota gũtũhe subsidy. No ũgwati wa subsidy nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndĩrahoya wĩra wa communication ya thirikari tondũ thĩna ũrĩa mũnene na thirikari ĩno nĩ communication, and I think thirikari no ĩgĩcommunicate andũ wega rĩ tondũ thirikari ĩno ĩkĩrĩ na goodwill nene mũno. Andũ aingĩ no mamĩohere maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ mekũhe thirikari ĩno time, na nĩ ũraigua kinyũ na mũndũ mũrakaru na mũndũ mũhũtu ũracemania nake akauga hihi reke thikũ icio nĩ nini mũno. That is called goodwill. Na ona president Uhuru nake nĩ agĩire goodwill nyingĩ tondũ ũngĩona harĩa anjirie kwĩrora Rami ndĩrĩagwo nĩ ndagĩka ici cia mũico. Otherwise nĩ athiĩ consistently nĩ aheo akorwo na goodwill njega. Ngauga atĩrĩrĩ, number one, ndiũĩ kana andũ nĩ maririkana history. History is a very good thing. 2018 nĩguo twekĩrire 8% ya VAT on fuel. 2018 na njogu ũrĩthomera andũ mũtaratara ũrĩa wathire kũu atĩ bunge ya bũrũri ĩkĩrega ikiuga tũtigwĩkĩra 8%, tũtigwĩkĩra 16%. President agĩtwarĩrwo bill asaine into law eheretio VAT on fuel. Akiuga onakorwo mũtikũhe 16% tondũ ndaga 16%. President Uhuru Kenyatta akorwo ndĩrahenania mũndũ arore 2016 finance bill tondũ finance bill rĩ yũkaga every year na gwĩciria andũ aitũ nĩ mekwenda merwo karũgano kau njugua njoro tondũ matiũĩ meciragia moĩ rĩu President Ruto no okie na finance bill mũrarĩhire magoti maya metagwo finance bill. Finance bill ya 2018 ho fuel yakaga 16% na nĩ president wa recommended. And he was working very closely na Raila Odinga na ndirauga ũguo atĩ ngĩgeria kuga atĩ ona nĩmendete mũtũrĩre ũkĩambatire. Na rĩrĩa athire akinyĩra president agĩcokia akiuga nĩ sawa na memorandum nĩ sawa mũkũhe 8%, ndamũhe 8%. Yacoka mbunge njogu akicinja abunge makĩrũnda tondũ ĩkĩvũtagĩrwo kamwe kamwe na ririkana nĩ tũronire ĩvũtagĩrwo kamwe ha magutarĩ no memorandum yothe no makerĩgĩa na 2/3 ya bunge nĩguo ĩtuĩke nĩ ya defeatwo. Rĩu ũrĩa gwekĩkire andũ a mũng'ethanĩro arĩa marĩ opposition nĩo moyanire mathiaga cioro ũndũ waikara kũu mathaa merĩ tena gathĩna kanda na ndari ũngĩ agathiĩ kũndũ gĩtagwo kitchen ĩyo ya hau kamũgake hau akanyua cai ithaa rĩmwe na nuthu akĩongagĩrĩrwo mandathi na indo iria ingĩ nĩguo ũrĩa ũtigakorwo na kuora. Na mũndũ ũrĩa organizĩte mũtaratara ũcio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga himself na andũ ake minority leader. Na ũthome rũgano rũu kinya kũrĩa bunge cira warĩ mũnene mũno tongoretio nĩ Ali mũciĩ wa Mombatha na mũthuri wĩtagwo brother Pambano wa Kasarani hana nĩo matongoretie ndeto ya kũregana na 8% ĩno. 8% yo yahĩtũkire gũthua memorandum Uhuru akĩheo 8% na mũndũ warĩ wa mbere kũgathĩrĩria 8% ĩno nĩ Raila akiuga nĩ mweka wega nĩ kũhĩtũkia. Na do you know kwahĩtũkirio nyamũ ya 8% gũkĩragwo mũturi must go no thiĩ thome Badi anga Badi must go Angao must go andũ acio othe magwetagwo na Duale no akĩrĩ majority leader Duale must go makĩhĩtũkiria president 8% no endaga 16%. Tukauga atĩrĩrĩ gwĩciria discussion ĩno andũ magĩrĩirwo kũmenya atĩ ũhoro wa kũrehe VAT at 16% rĩ ti hĩndĩ wanjia. But importantly maguta matikũgwa na ũndũ wa VAT. Maguta no magwe kũringana na rĩrĩa cost of ya maguta ĩrĩ kinya thĩinĩ wa pump price. Kũringana na ũrĩa tũgwĩka maũndũ maingĩ makorwo na export na maũndũ maingĩ atĩ ũhoro wa maguta mũtaratara waguo rĩ no ũrĩcoka ũgwe ona VAT harĩ rĩ tondũ unless igoti rĩthiĩ rĩtuĩke nĩguo ũndũ ũngĩ rĩ bunge nĩyo ĩhĩtũkagia kauga ĩno nĩ kĩrĩa na challenge ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa nyamũ ĩno ti kuga atĩ nĩ 18 kana 16 nĩ constitutionality kana process ĩrĩa yahũthĩrirwo legality ya mũtaratara ũrahũthĩkire wa gwĩka atĩ no igoti rĩtingĩhota kuga no rĩmwo nĩ kuga atĩ bunge yahĩtũkia 16 ĩgũcoka 8. No agĩkorwo mũtaratara ũrahũthĩrwo ndũnahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire without necessarily talking about the merits or demerits of this matter forward. Mũtaratara ũyũ ndũnathiĩ wega wa gũthondeka watho ũrĩkũ ũyũ no bunge nĩyo ĩna hinya ũguo tugire wa kuga nĩ twa move kuma 8 kinya 16. Gakiuga atĩrĩrĩ nĩ twanjie kwĩra andũ nĩkĩo kwaragia ũhoro wa communication
mutaratara wa kugwa kwa maguta ri bei ya maguta ri na kugwa kwa bei ya thitima ri na kugwa kwa irio tondu kwa irio ni kurerwo turari horo irio ri kugwa tukuheana mbegu cigwika atia no ndurona mundu rarugama akira andu atiriri ndu muthi ni ndoka kumwira the expert uhoro wa maguta in the next 3 months ri makagwa na njira ino thitima na in the next so many years kana months ri ikuharuka na njira ino tondu andu makuwa na mwihoko ni guteithagia na nikiona every Sunday andu magithii kanitha na kinya umana magana meri ugagania maita meri uganeana igana ugatiga hau na ni umana batana mu no ugatiga hau tondu no imakurugu wina ki wina mwihoko. This government must focus on giving people hope na hope in a fact ati niturari horo agiki turari horo akira kingi tondu mweterera mungethaniro uheane hope yori spin maundu macio mundu ukirite na ngoro njega ri agacoka riri akagona hathi bata gukira akiuga the cost of living ni nyamu kwenda item by item andu mathie makiaragirio makiragwo ta forum teno gakorwo nituraria andu mararia na ti ati ni kuhenia kwaria ria kwagirire tondu these things are there, the truth is known tondu gutiweturo gutiri hindi maguta mage sustain ka ata 194 no makamari ukamekete atia maharukite thitima ugo turona toke no maka he undu gukinya ciembe ciuke atia ciaruke. So what process is this na ni ata thirikari plan ite gwika ati uguthie na njira and I think if we do that then we'll have succeeded. Faida to cia rucine tuna mundu gwetwo Charles Munyui ni mutaaramu wa maundu mege mainie na miathanire na maundu ma thirikari na no mugeni witu rucine rwa umuthi thiini wa tabarira ya Ndamajero with the truthful men tugicokereria Mheshimiwa Charles tugicokereria ugwati wa kindu gigwitwo subsidy na gitumi gia thirikari uge ithe to kuheana subsidy kuri production no consumption ugwati ni uri kwa subsidy hau ni hwaganya matari manatauko. I think Kenya ri macagurire thirikari ya Kenya Kwanza na thirikari ya Kenya Kwanza ri mundu amicaguraga tondu nerenda ike maundu na njira ya mwanya na uria thirikari ya Uhuru Kenyatta erekaga and that's the reality na tondu macindire ri was the next phase ni kugwereka marute wira uguo menda kuruta wira tondu hatigikorwo ati thirikari yo yacenjia hatina mucenjiri wa mwikiro wa maundu na nguci hau niyo issue irokira ukaigua mundu arauga subsidy for example ya kuwithia bei ya irio ndiguthie dukaini ene subsidy ati niguo mutu ugwe dukaini ni ngwenda mbembe iria ithoreka mutu ciongerereke na ciuke ci quality niguo mutu ugwe na sustainably ati ndigwika atia ti ati subsidy ndeheanitwo na nguci hau no issue subsidy ne heane no ndeheanitwo kure dukaini ya heanwo ku mundu urakuria irio niguo akuria irio cikinye dukaini ciina raithi tondu cioka ci nyingi no rera andu na nguci that is the question we are having thaici ri boga tondu reimaga ciringi cigana ona ri thaici ri mapea cigana tondu irio to mutu and a lot of with a lot of humility irio ni cia mithemba mingi koguo ni twego no ukona riri ni kio njugire horo wa communication na thirikari communicate na andu ati tene na legit muna warie mareke itwarie ma akoro mutu iguru irandu bado ri iguru no tureka maundu mara mekete atia magirire ni indo iriku igwite kumanagia na riria subsidy ciheanetwo na projection ni igukorwo igwite kinyaha niguo ikorwo renda kuheo tondu ndaigua makuya tuheo muda tombe tutongorie bururi ni kinyari mundu ni atiriri by January ri I can guarantee you tirucio January waigira wakoraga indo ihana atia indo tondu indo ni kianjitie gukura kuri irakura. That is number 1. Number 2, president neugire subsidy no eki ni oragira tondu ni mane mbeca cioka ni bia na no bia na andu itu ti hono wakinya ni mbeca ti hono na jogu andu itu ni mendete gutuika jagi kiuperere ati we urenda kaindo wothe goke kaingire nda yaku koguo indo tige kuhenania ati riu andu ni ahonoku ati indo icio ni ciroka igatukinyira. The reason as to why on a cost of living yona mbere tondu bado irari iguru no make iharuke kinya haria yari iharuke biu ni gwandu mamefeel kire gatumire gutuike gutie subsidy ya muthemba uyu ungi ni tondu kuratuika mbeca ni iraiwe, which is the truth. Kaundu kau ga open up handu ati niguo mbeca cioneke cia kurika na njira iria yagirire ri hau niho hagirwo ni gucirwo na ngucia niguo turaria horo wao. Subsidy ni kuya mbeca cia igoti ukanengera mundu niguo agwithie bei
kana ukakumurengera magoti kana maundu maria mangi no muno ni kumunengera mbia subsidize kana kunyi niguo cost yake nyihanyihe na ninga watiriri again twina bunge megure bunge cost ni nyihagio na njira kiria urahuthira kiria uretio kana undu uria uri consumption kiria uri consume ka kina raithi ni ndiraiguaga andu aitu makiuga one man one vote one shilling na nini ngwenda mundu ari uka to explain that nyamo no eka wakata jogu ultimately no mubunge ucio ndagingira bunge au yatiriri njira ina raithi ya mwana wa mundu wake abu gukorwo agithoma ate kuri ha gikoda giota kwa afford ni githomo giake gukorwo kia absolutely free aikorwo we orphan na we wa Kiambu kana we wa Njoro kwa Njoroge ingira thukuru no thome free thukuru ira wetu whether ni alliance kana ni mangu kana ni uthome absolutely free tutagihitukia watho turiki horo wa basari matinda marumirire MP tari ngai ati amahe form cia basari atumi andu makuagire kinyaraini-ini tuge orphan wa Naikuru orphan wa Northeastern orphan wa Turukana ako ni orphan olisi uri thondeka wa basari ni ingire thukuru free niguo akorwo andu akiambu ni 500 makaingira magacemania na 150 na Naikuru na 50 na kuria kungi uhoro ucio ri no ahuthiria andu muturire tondu mwana uri ndeguthii gutinda akigia anatiguo no tuiga ati one man anga one key one the other one uri kora implementation becomes a problem haya no ya governor taru kemsera ha andu 60% dawa ira kemsera ira hota kweana governor ni mathimo ugiatiri na munyaka ni ati the chair wa council of governors no agwitu ni ugiatiri dawa ri ona tire da beha cia dawa ikinye gwitu ni tukombete kemsa treasury ni mahebi ya tukombete igothe anatiguo kone vile tuyaga naguo no tiganu wa kemsa na kugura kwi andu aya angine ati kemsa ni ukuhena thiri oya dawa ni kemsa ni kinya andu raheana kinya 90% ya nyakera cia dawa ati thibitari yothe aguno gona dawa njogu na tondu bia ni cia muingi ri cikimo kura treasury ri handu aiki ciuke cia mbeca ciuke thibitari ri the county ri ni cia mbirengerwo haria ni ndu wa ugi wanja tore ukaha thutha-ini no makanje gucenjia maundu ni wiki ati ni neo kemsa hote kugura dawa ingi tukinya handu 90% ya dawa iria na indo iria irahuthika thibitari ri cia available gutire karugano gakaheano na cio thibitari digitize tutige guthondeka ati no thirikari ya bururi teithagia andu njogu the aspect of health is 94% involved. Thirikari ya bururi roga national referral hospitals and policy only. Exactly. Ugirwarira haha tha ici the possibility ya gutwara thirikari ya county ni onene gukira gutwara thirikari ya thirikari ya bururi. Agriculture yo turari horo wa food sustainability is 100% devolved, almost 98% devolved. Tiga no policy ya ugakora atiriri horo wa irio ri wina counties no ukiari horo irio makirite na matiwe tagodo na uri rauta na beca ni maragia no cio kama akira taru mena cio uri horo wa moto you know gegatiriri these are the things we need to have communication around turadia atiri muturire okugwatia tondu ni wiyuragia njugu wa Njoroge niki gitumaga na tharire wathomaga andu bado mandikaga ona mandikaga athi exactly na ni amuingi ni thengiu primary ira wathomaga ri ni amuingi mandikaga athi alliance ni amuingi no tuhakanaga ithuothe ciana ithie ona ndirona ni cianda tha ithatu cia rucini ni tukwamba guthie tuthikiririe mohoro no thutha-ini ucio ni tukwenda kuona ndina SMS cigana ona nyamukirite andu maragweta nigetha tukirore reaction ya amemba a Mworoto FM thutha wa mohoro mitambo-ini ya Mworoto FM. Karibu tena tugithie na mbere na kwaraniria na bwana Charles Munyui, mutaaramu wa maundu Mwathanire, na muthenya umuthi tukuroraga uhoro wigie mirurungano ona ninge makinya maria marathie na mbere na gukinyukio gutigirira ati bururi uyu ni werugamia, na twacokereria tu ndagika cigana ona nigetha turore uhoro wigie ona we mugambo waku uroiga atia. He mundu no ndanandika ritwa riake no ngwiciria ni akena muno ni miario yaku bwana Munyui ajira today you have a very sober man. Mr. Munyui was ignored by the Jubilee administration when he told them the truth. Today he's still using the same wisdom. How I wish the current regime, which some of us support to the toe, will listen. The government communication is non-existent. We are allowing a hostile media to be the communication arm of the republic. That is the point. Na muno we andu mwihoko
tondu mwihoko ni thirikari na tugire the backstops with the Kenya Kwanza administration ya President William Samoei Ruto niwe wina thirikari koguo ahe kanya andu guka gutheca maundu maria areka na ti kumahura by way of communication agetikiria ati communication iri rakora muiki ni ria distorted umenye bado no gukorwo atarawo kuna andu na the beauty about it ora jugire ni ati thirikari no ina goodwill nene muno ina goodwill nene muno especially kuma Mount Kenya region na andu nimetikitie ni kumateithia koguo the best way to go about this ni kweherio maundu maria mothe slate thondekwo wega kino wega uke na proper communication with facts and figures na igakorwo andu mara update ni mwana turaigine twikona twekona ni tweko tondu communication is everything na go ahead a good example ndaigwa mutu wake aria hau hindi ya kibaki ungiamuheire microphone ino kuna hiyo namna gani na communication yake oneka njega na kibaki aturagathagiriryo ni ndwathika hai no ngiuria maundu maria andu mathikagiriria ni mutu uria aramera tondu mutumia mutu ne gutwara wetha niguo kana tiguo no ne aratwarithio uguo na njira ringi thirikari no ina maundu maingi muno ekiuga tari uhoro wa irio ri there should be serious communication around issues of right kana tiguo counties ri irari pending bill na hari kinyete ri there should be serious communication around maundu maria makonene na pending bill na hari kinyete KEMSA reform ya KEMSA ri how does it translate into thibitari cia mugi gukorwo na dawa na governor na kerimanyithania atia na what are the good stories that we are telling about KEMSA na transformation ya gukorwo cio there is so much ya kwaria no we korati we waigwo in your defense now the best defense ni offense ariria andu na tondu andu ni aku ithu ni agini eroreri na mundu akaigirwo gwaka guthakuro gacoka kaimira haria muthirimo na we ni we na ndeto ino utangiariria andu no ne agerane communication ya very sober stop being defensive communicate with the people na ndire go gwategiria kwa advice thirikari I don't think I'm there qualified yet no horojo your communication it makes or breaks na the beauty about it hena good stories igeheano success stories ndirona andu maraheo iyo kura maraheo kuguge kwati account igeko na gukuragia tiriri ultimately ni no nyende mundu akanjira kiria gituma tuhakane kuingiria mwana alliance na mangu na starehe no ndungikiria mwana nathari yaku ya thirikari na governor na pia governor ni maheanaga bursary ya primary ya secondary na university and those are not their functions by the way onogithio ni uwaja tawahuthikire makimekira ndikoragwo ya education uriria mundu riria marioka akinya MC ikira uthini wa social issues utika poverty is a social issue not only more education ya secondary na primary na university function ya county government yu makamenya hatu tinde tokorwa kiuria ni riri ungithondekera andu nathari njogwa njoroge ina kinya bathi ya thukuru na swimming pool nathari tondu icio ingi cia muiciamu cia raia ri kana cia private tiakagwo ni nyamu ciakagwo ni andu nikikigiria nathari ya gwitu uria gacarage ikorwo ina bathi ya thukuru kana igiri iragira ciana around ina swimming pool ina irathi thaka we ciana cienje kuhakanirwo kuingira ku urecio gusave raia mbeca cigana atia iri twaraga ciana tuthukuru tuhana tuthunu twandikitwo private na akayore twarega these are the things we need to discuss as a community as a people tuthiu tuthorekete primary twigakinya guthi mangu ni ciongererekire tondu thukuru ni nyingi na andu macithondekire cie nyingi ugusavira andu mbeca nyingi muno tondu no muthi no githi university with a lot of respect andu menda guthi University of Nairobi Kenyatta University JKUAT ogeciria guthio MKU so why is it that there is such a disconnect so many years later these are the things we want to kurania na tuthi tumuveta nacio na thirikari onanie mutaratara akon ni governor wa Kenya Kwanza magaikara thi makerana tuguthondekera andu nathari njega na tika nathari atugemira thi uhoro bica na ko kinyoke ndaguitaruta ni uria wikite wega thondeka comprehensive good school ina indo ciothe akoni to computer to ciana tukorwo twi hau akorwo ni kireke korwo thirikari no ina thukuru njao kira the private sector if we do those things jogu na tinyamu irani ndi maundu maingi no bicio wina cio ri ogwo enda ku media ukahukihana basari ri please reke media ukahukihigura nathari ukihigura primary ukihigura secondary hari mundu gwitwo mami wa Alex wa Santon kuria Kasarani gwiciria riu mundu arahuria mwena wake ndironire ma bishop makiaria ndiramaka tondu ona matina kumithia mirurungano
no president mareraga aiguithanie na Raila. Mutu arĩ na goro nginya hĩndĩ ya Uhuru na matiaririe. Their body language told it all. No ũramatũmĩte kana hihi mĩgũnda ĩno twaheirwo ya gwaka makanitha na mathibitarĩ reke ndigĩrie njaũ ndĩ mũgathoreki no ndiranyitanĩra nao. Ngwĩciria andũ metĩkie Ngai na njĩra nene mũno Njogu wa Njoroge. Ngai nake ndakĩhana mũndũ no nĩ Ngai akĩhinga kanitha mwakana no nĩ kanitha ikĩhingwo na twathiaga kũu kero nduka-inĩ tondũ Raila nĩ ũkũnjikĩria ruta na nĩ ũkũnjũraga rĩu ũkorwo gũikara na masa. I think nĩ tũkwenda tũkorwo tũrĩ andũ metĩkĩtie Ngai na njĩra ya ma onakorwo wĩ mũtungatĩri kana wĩkĩrĩ o kĩrĩa wĩ nakĩo tondũ rĩu tuĩkaga ũhoro wa kũnjanji ti witũ we nĩ ũkanjanjwo na njĩra yaku. But what is important is that ona kanitha nĩ ĩteithĩrĩrie ũhoro wa communication na maũndũ maya marerwo ona gwĩciria kanitha nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ gũtirĩ kanitha ĩtakorwo ona akorwo nĩ paralegal o mũndũ ũyũ kaũndũ kanini na the top nĩ ũkoraga akinya mena maita maingĩ legal secretary ona makorwo marĩ na ũgĩ gũka mũndũ makonainie na bũrũri manene ta finance bill ta maũndũ ta macio reke breakĩrwo down nĩ andũ aingĩ at a very small na andũ nĩmetĩkĩtie wĩ kanitha-inĩ ũngĩigua kaũndũ waheo nĩguo mũndũ akaima kũu na ũndũ tukahota kwaria maũndũ marĩa me mama na marĩa matarĩ mama tukahota kwĩra andũ aitũ at all levels na kanitha rĩu ya ACG hanini tuĩke dynamic ĩgakorwo nĩ ĩra communicate na andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngauga cia kanitha tũtikĩaria mũno niĩ nĩ ndirikanaga nomination cia kwana Kariri Jama na Paul Koinange the late God rest his soul nĩ ndakorire mũthuri tekũgweta nĩ chairman wakwa wa kanitha gĩtĩ kĩnene nĩ warĩ na badge ya Mwathanire ya Kariri Jama chief agent wake na ngĩmaka na Kariri Jama na ti wa kanitha ĩyo ona ndangĩkĩhithire ngĩmũkora harĩa mũtagira gacera harĩa rwaka twetaga slota ena badge nene mũno na ũndũ badge icio ciathondeka ũkinya ta cina matharo nĩguo wone biũ na mũndũ nĩ wonaga mbia ciaku cia gũtwara kũrĩa rĩu Ngai kwĩra atĩrĩ nĩ tũkwenda tũkinya handũ andũ matuĩke a kũiguithania genuinely no ti a kũgayũkania tondũ kanitha nĩ kwenda ĩkorwo ĩna very serious balancing act. Nĩ ũkũrora ĩyo ya mũico mũndũ gwĩtwo Kissinger nĩgetha tũkĩrĩkie nayo hena mũndũ roga atĩ it is so unfortunate ambition and a self interest ya mũndũ kũreka maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ mũndũ gwĩtwo SC wa Gĩthũngũri ũhoro wĩgiĩ mainie na thabarĩ ya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ tondũ o thutha wa gĩthurano ndigwĩtĩkĩra ndahotwo nĩ Njogu koguo no nginya nyambe ndindĩke kaũndũ future ya politics ya Kenya thutha wa gĩthurano cigũkorwo cirabatara gũbangwo atĩa kana cigũikara atĩa gwĩciria gabara karĩa Raila atũtwarithĩtie tondũ ũngĩkĩhũra mĩaka yake na ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩake rĩa kĩũteti future ikarĩte atĩa gwĩciria ũhoro wa ithurano rĩ nĩtwĩtĩkanĩrĩtie haha na andũ othe nĩ moĩ atĩ katiba ĩrĩa ĩho Raila nĩ contribute na njĩra nene mũno kũmĩrehe na maũndũ marĩa mekĩrĩtwo kinya ũhoro ũcio wa demonstration our picketing na maũndũ macio in the constitution mekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa marakara marĩa andũ marĩ namo ũhoro wa hinya kwehereria president nĩ tũĩ mahinya maingĩ mũno nĩ mehereirio president makĩheo judiciary na independent offices na commissions nĩ ũhe maũndũ maingĩ mũno president ũmũthĩ ona ndangĩgai kinya DPP gwĩka atĩa ndangĩthaka na kinya ũrakora kinya borithi he ũndũ atangĩhe maũndũ maingĩ mũno atangĩka maũndũ macio marehirwo nĩguo tweherie hinya kuma gũkũ tũroretie na gũkũ na Raila was a very big player na Raila no ithuĩ twekĩra twauga twagĩa na Supreme Court ĩra determine atĩ haha hathiĩ atĩa na ĩgatua matua na Supreme Court yana guide ĩkauga atĩrĩ thikũ ici cia matua maya nĩ ciongerereke citiga gũkorwo ci 14 days wiki igĩrĩ ciũke na koni ĩkũthate. I think maũndũ maya mangĩrorwo wega rĩ nĩ ũndũ wa legitimacy ya ithurano rĩ tondũ maita maingĩ no cindaga no mũndũ ageria gũkuma legitimacy gũthondeka andũ acindire na gũthondeka andũ acindire no kwarĩria andũ na tondũ ũramũtigĩte na kura 500 rĩ 400 rĩ ena andũ marenda kũigua language ĩrĩkũ language ĩyo rĩu nĩ ũkuona mũndũ naiga nĩ tũrehe signature milioni 10 nĩ tũkũinũkia mũndũ ona andũ makĩoera governor signature na nĩ aramenya for sure signature icio ti iria cia kũremove kweheria thirikari tondũ na governor yagĩrwo signature nĩguo thirikari yothe inũke kinya MCAs ndĩwagwo signature atĩ agaki no ya thirikari ya bũrũri ndĩrĩ na njĩra ĩyo ndĩna mũtaratara ũcio no nĩ iroywo
tondu riri mundu angioya signature milioni 10 umenye kuga ati na tutia muri twacindite githurano riu no legitimacy radirwo na ngakiuga I don't think there is a problem na thirikari hareri kinyaga ni mundu ni akinya ogega igoti rene ni aikone ya kuigirira itiri na president ira umaho ni akuhe ti gukuhe ni oka kinya function yaku na ni atenderia ndeto no horo cio ni arikia ri wira ucio gutigarite ni wa watha bururi work with the people niguo andu manyite kuria urorete na kuria maroretie no ti otidoki ukidaivato muno ke mutaratara-ini waku wa mwikiro wa maundu ni mundu ritindaga gucokia na kuria tondu ungitikira gucokaga na thutha wakinya makinya matano gacoka na thutha gucokeria mundu uri ukora ona we ni worano na andu tondu uturaga na thutha. Let us move forward. Legitimacy ya ithurano ri yo ni tumikirire mutaratara wayo wega na tomwako ucinde na kura milioni 2 as long as no acida na mutaratara uragirire na nikio twekerie 50% plus 1 vote no eti andu mecira yani 51% ati ungicida na gicunje kia 50 gia kura iria ciikio na kure game imwe takara ucoke ukona 25% ya kura iria cia hurwo in a minimum of 24 counties wewe president ona iko nika ukamwetu tigiri na mwari andu eriro nika ukamwetu no kaunti weka riu iko twikirite kakura kamwete no gatuyo mundu president ri na cindo yugiri ndeto ni otwe nayo na tukwenda turegere hau na tuyumie na tukorwo twirandu mena humility as well na communication ya thirikari umenye mundu othe wi thirikari ni yagerie kuhorahoria hanini kutuliza bodi kidogo niguo andu matige kuona andu marehura githuri because that's also another problem andu mundu wa kuhura githuri ri kwanza muwe kuonda mwendete ni akorwo na problem nake andu ni mahorerie no wi wathanini the best thing they cool down calm down arugithikiria mundu Murkomen yake ari nyore gwe na otiganu na ni Murkomen firebrand ni mwewe Murkomen wa firebrand akiri andu makego no kwaria ri tondu na ukio na kama ni ureka goyo but the truth is let the like andora me thirikari matogori nikio kwiragwo ni kuri ya mahoya na ni kuri ya muti bona Munyui reke tucoke kuri we nigetha ukiugie uhoro. Thank you muno na ndakena guka kundu guku thank you na ukiaraniria na andu turigire ruke twaragie mato ya andu na tutigwetikira gutemia ketano yakeno yore tano ti president William Ruto wate ti Kimani wa Ichung'wa wate ni akenya nzothe mate uguo thirikari ni rute wira wayo ina goodwill ni yariria tu ni kugia na mutaratara mweru au communicate na anti government spokesman turari horo wa general communication ya thirikari let it be out there in the public andu ni marenda kuigua mwihoko na maheo mwihoko trust me it will be a good time na andu aitũ nĩ moĩ kwĩyũmia na nĩ moĩ gweterera no rĩu makĩona ngwĩciria he andũ hataragĩthiĩ wega tũngĩkinya hau mũndũ wa njogu wa nyawĩra tũgũthiĩ wega na I'm happy. This is a good station ndiekena na ndiakĩona tuli ukaga muno ona nie ningenaga riria ngugwita ni ukaga bwana Munyui no kerutira na njira nene ona ciugo irio twiraga na mataro mario tuheaga ni makoragwo magiteithia na magateithia bururi ona ni ukuona ni mekwandika na makoiga ni marateithika ni miario nima ni uri ukangaga kaingi na niwe ni tugitanaga kaingi so we kaundu turenda kunyorokia tukakanyorokia. God bless you so much my brother. Thank you.